Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mĩaka 30 kuma rĩrĩa wahingũrire mĩrango yaguo kũrĩ ethari ngũĩ kambĩ-inĩ cia Kakuma na Dadaab, na nĩ manyitanĩire na thĩ yothe gũtambũra etharia ngũĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN Antonio Guterres augĩte andũ arĩa mathamĩtio thĩ yothe nĩ milioni 120 na hamwe nao arĩ milioni 43.5 nĩo morĩte mabũrũri mao, itũmi nene cia gũthama arĩ mbara o ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. Ningĩ nĩaugĩte ethari ngũĩ nĩ mabatiĩ kũheo mĩeke ya mawĩra, ũikaro na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa manyitwo ũgeni. Kenya kũrĩ na makĩria ma ethari ngũĩ 900 na arĩa mahetwo wĩikaro thĩinĩ wa kambĩ cia Dadaab kaunti-inĩ ya Garissa, ũndũ ũmwe na Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana. Na nĩguo kũmakuruhania, rĩu thirikari nĩ yũkĩte na mũbango ũrĩa ũretwo Shirika Plan, na ũrĩa ũtanyĩtwo kũrugũrio mweri wa 11 mwaka ũyũ wa gũkuruhania ethari ngũĩ thĩinĩ wa maũndũ ma ũthii wa na mbere. Tuko na mpango ambayo inaitwa Shirika Plan ya kuhakikisha kwamba kambi zetu za refugees zimekuwa integrated settlements. Hizi makambi tunazipangia, na siku ya leo ma PSS pamoja na magavana pamoja na UN tumekuja pamoja, tushikane pamoja ili tuweze ku-approve hii zero draft ya Shirika Plan. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũthami Julius Bitok augĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ya ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ nĩ gũkuruhania nyiti itemi yothe arĩa nĩ hamwe na honge citarĩ cia gĩthirikari. Na nataka kusema kwamba tumeweka mikakati ya security na mipango mema ili kuhakikisha kwamba watu ambao wamehamia Kenya wamepata nafasi ya ku-contribute tena kwa national development. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Gĩchimo Joseph.